Haya, tafarire yari kiratha no irathie na mbere ni kiratha number 1. Haha tukoragwo tukwereria muthi tukwereria uhoro wigi ugima wa mwiri. He undu tata anjirire hindi mwake njira atiriri ati ithu arume twi thina umwe. Twendaga gwitua ni tuwi muno na twendaga gwitua uria tukoragwo twi jamba muno ati nginyagia hindi ria wina gathina ndurenda kuga ndurenda kwaria nigetha ndugaconoke ugacoka ugekora atiriri woi we irima ni ukuire ni tondu wa mathina maria winamo kaba kwaria kaba kuria nigetha mundu agaikara akimenyaga atiriri turorete na ko thiini wa muturire ndagitari Ngeco ni akinya ndagitari ni thengio muno ni undu wa koroka na ndagitari Ngeco rucini ruru arenda twariririe uhoro wigie ugima wa mwiri wa njira ya uciari ya arume niguo male reproductive health uguo niguo ndirenda twariririe rucini ruru twina maundu maingi muno maria tungiariria topic-ini no uhoro wigie arume na ni ndiramenya mathina maria tukoragwo twina mo maingi muno rucini ruru tutikaigue twina guoya na tutikaigue tugiconoka uria kiuria namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 3-5-7-8 8-7-6 na ngikorwo hihi ni uraigua tawi no rito wa kuria kiuria thimu-ini ri andika SMS na namba ni 2-1-1-8 urie kiuria nigetha tukorwo tukiarariria rucini ruru turie ndagitari Ngeco ciuria acocokerie nigetha tuikare tukimenyaga miri itu ihana atia ndagitari hindi ciothe tukiarariria uhoro wigie reproductive health ya arume ri ciuria iria njiguaga cikiurio nyingi muno ciuranagia kumana na ango ya mirimo no nginya twanjiriria hau no nginya twambĩrĩrie hau no wambere ngomba gũkĩgeithia mũthikĩrĩria pole yes mũthikĩrĩria mũrori wa Kameme TV nĩ kĩroko kĩega mũno kĩa ũmũthĩ tũgĩtwarĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ hamwe rĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngeco wa Wambui wa Better Health koragwo kũndũ gwĩtagwo Kayole tũkoragwo stage ya Macimba ndũkwo Better Health ĩgĩkoragwo na mũthenya wa ira ndĩrateithia kũndũ gwĩtagwo Kamae kũrĩa Kaha West tena athuri akiama ku mwaki wa Kamae na mundu gwitwo Chairman General mundu gwitwo Kugeria na muthuri ungi wa kiama Vice Chairman gwitwo Macharia wa Nyama na kunitwo gwitwo Keniboro maja ndimugeithie muno na nimendete Kameme muno thengio muno athuri acio cia kwenda ikinyia ndio no maciamukira thengio muno ndamukira ngeithicio na wacoka muno na kuo ri umere ni twamageithio na ithue thengio ni kumugeithia na kumera uguo yes ira turariria uhoro wa male reproductive health kana ugima mwega uciari-ini wa mundurume na ni maundu mataragio muno maragirio andu maragira mihehu ida mundurume maikanitie na mutumia wake me haria mucii mangikara mieri 3 4 5 nginya wa 6 matari marohanda kana mutumia wake atohete nda maguthuka kwenda mutumia mokara muthuri kwa ndagitari thitango muthuri ukathitango ndagitari mutumia wakwa ri ndohaganda hau niho ndenda tweherie ri mutumia ndohaganda mutumia tu tohaganda ni nyui na muthuri wa na mutumia waku mutateithikite uhoro-ini wigie kana uguo wagu no kagua ndagitari tuhikanitie no ndatugeretie muno tukoretwo tukomania mutumia wakwa wega ndakoretwo gutumia njira cia gũbango ciario ciothe na nĩ ngoretwo ngĩcugurika cuguri citu cia mucii o wega no kaini ndagitari gutira matunda monekete hau no twagũ kwambĩrĩria ndagitari ambĩrĩrie ciũria nigetha tuhote ku evaluate tumenye atiriri no ngikona thina gatagati ka muthuri na mutumia na actually tuaga 15% ya andũ arĩa meke iko-inĩ ri 15% ya couples matiohaganda half of them net causes ni cia thuri na ingi half of them ni cia tumia uguo ni mieke eno ni iganaine ni mieke ni iganaine na actually kuringana na uthuri atwathi na mbere na gwikania ati athuri namba yao ya kwaga gutuma atumia mohenda ni rathi ambatirite tondu wa lifestyle mbegu cia arume ni iraga hinya niguo rageria ni ciraga hinya na hĩndĩ tũraria ũhoro wa mũndũ ũyũ ũrathi itari tumwitaga muthi ita muthuri ũyũ ũrathi ita-inĩ ri matharaita make ri kana mĩguĩ yake ri ĩna ũrũrũ tondu nigetha muthuri atume mutumia wake ohenda he maundu maria no nginya mangi happen na hena irio iria cia gunuko ciho na maundu maria magũkorwo magithi wega nĩguo matarĩria wega nigetha muthuri atume mutumia wake ohenda ri no nginya akorwo na reproductive system kana njira yake ya uciari wake ikarite wega na indo cia mbere ni gũcitarĩria wega hena kindu kia mbere nicio itaga testes nicio waru cikuitwo thiini wa muhuko secondly kuma hau no nginya akorwo na kindu itaga vas deferens kamukiha karia gakuaga
uhinyo wa muthuri ukawabatia nigetha ukinyanire nginya ndetagwo urethra no nginya ikorwo intact na no nginya ikorwo itana adhesion kana ikorwo itahinganite ona hanini kuma hau no nginya akorwo da urethra functional urethra iraruta wira wega muno na no nginya akorwo na seminal gland hau thini wa prostate no nginya akorwo hagi function wega otherwise ugikorwo na thina o wothe gatagataine kau no korwo ringi ici ndacita waru kana testicles cia muthuri no nginya cikorwo cikarite thini wa muhuko na cikare wega taborugamire ro hau tondu he undu ndaririkana wa narua muno ndirenda twarie undu uyu cararuku koguo ngwenda kwira mwiroreria atiriri agikorwo wina ciana hau guo nyumba citumena hau guo nja citumena hau guo nduka-ini mathie meke maundu mangi no ndirenda gwitikia tondu maya ni mathaa ma thukuru no agikorwo he mwana wi hakuhiri mweherie hau nigetha twariririe maundu maya cararuku na nigetha tukorwo tukimenya atiriri biu biu thina ukoragwo wiha tuthie na uguo aciari ukai thutha wa hema tuthie tuhere ciana tuthie hari ugu thutha hema twaranirie ukai thutha wa hema yes ira ndiraria uhoro wa scrotum ri nicio mbegu ici niguo muhuko ucio kuwa mbegu cia muthuri hau no nginya actually ukothondeketwo na muscles njega muno tucita cremaster muscles icio ure ciikaga ri hindi ya kwina heho ri cicokanagirira mwiri-ini gutaha karugari kanini hindi ya kwagia rugari ri cikaregera cigithi gwetha heho na actually iyo ni science ya Ngai uri ahota guthondeka muscles icio tutuga no nginya cikorwo cikigwo handu hatari na rugari mwega utatari na rugari mwingi nigetha cihote gu produce mbegu cia muthuri eto cita sperm kuma hau no nginya mikiha yaku hene kai getagwo epididymis karia gacigaga iria cietagwo immature sperms immature ni iria ciathondekwo ciambaga gutwarwo ho thitosh kaiga igwo hau cigetha cigimare cioke cigeve us difference ciko kindu gitagwo release kana ejaculation na hena kaundu kangi nyingi andu angi magiaga thina wakora the vast difference niguo mukiho cio kuwa sperms no wahingana na nigutario ngihingana niki ungihingana ni tondu wa riri ni tondu no kona inflammation kana STIs mundu ageire muthiori ungi akigia mirimu ya syphilis ungi akigia mirimu yothe ya STI akia kurigitwo wega ri mikiha yake ikigeria bacteria iria cigethi cikiria mikiha na akiangeria kugia wimbo hindi aragia wimbo uyu ri mundu ucio agia bumps kana adhesions kana kuhingana uguo testicles yake ciaruta wega mukiha wake noguo wina thina na hormone ciake ciakorwo ni njega uguo akora muthuri ucio arakwira ati ni ndagitari thia kindu gitagwo dry ejaculate ni kurutaga blanks ati heho hindi twarire mutumia wakwa ri ni ria ndacuri yakwa ritire thina ni okone mafutire ni manginya matano no kai mutumia kwa njira gutire kindu onaga ngirutai niyo twitaga dry ejaculate na no yumane na kuhingana mikiheo kana haha thini wa junction ni akona junction ire internet vas difference na urethra gatagata-ini ka gland etagwo prostate hau ni ucintanire hagigia na thina wa tumikiha twitaga ejaculatory valve kana tumikiha twa tuhingaga umenye hindi iria urathie ria ndacira mutumia waku ndungithuguma ndungimatua mathugumo niki tondu tumikiha tu twamba kuhinga ni ta traffic uria urona polisi aigeria cia mwena uyu cikamba kaingira cia mwena uyu na go hindi iria urathi mathugumo kana uramatua mathugumo na sperm cystingiuma no agikona thina o wothe ta inflammation ni gukora no cirie to valve tuhingaga hau tutwiraga ejaculatory valve na gatuma na cio mbegu cia muthu kana hinya wa muthuri ukambata thini wa burada ni utumitaga retrograde ejaculation ati muthuri ucio ri stinauma uria kwagirire cia kumira thini wa urethra ciumeja no hindi iyo waigua ndagitari ndathire mutumia wakwa ira ndaigua ta ndarikia ri ndakinya orgasm-ini ri no stiumaga nja cithiaga ndimenya kuria thie no njigua nda yakwa ya kianda iratura niki tondu hinya waku wa mundurume kana mbegu ciaku cio ciari stinauma nja cia thini wa burada waigua ruo mcetukara mathugumo mundu ucio amenyaga athie kahinda kanini niguo ona mathugumo make mauma mahuana ta mena kimira mauma ta mena indo cia white na ni mbegu iria cia mundurume kana hinya wa mundurume ni hindi urauma riu nwanyita hau iyo ni kindu kia mbere gu cause infertility tondu hindi iria stana umanja hindi akwagirire no nginya mundu ucio ndagituma mutumia yake ohenda uguo kuri kia mbere no tamita retrograde ejaculation na broke the vas deferens kajuria kiuria turi o hau thini wa bladder yaku ri ugikorwo wina thina wa githemba kiu ri he thina ungicungiririo thini wa bladder yaku ni undu ucio no nginya hagia thira tondu mundu agiaga inflammation twitaga urethritis
hende ya wage yule threat kuga atiriri ringi na guku kiria giathukiri haha valve ino gigituma stikacoka na kiandari riu nikia thina ucio no wathie no generate no wacoka na thiini wathi bladder ini mundu agiaga na inflammation cia bladder kwa hiyo muthuri yakwa ndagitari nduragwo ni mugongo muno ndi aturwo ni nda ya kianda muno twathiria nda cia muthumia wakwa ni njigua ruo uguo cio ndu wa mbere na no ithukie nginya njira-ini yo cia prostate economic inflammation mundu agia kiritaga prostatitis prostatitis ni inflammation ya prostate na no iretuma nginya ci enlarge wakora muthuri arakwira ndi ndagitari gakai gakwa ka muthuri ri ni kaibire riu uguo mathuguma makwa ni ndiramenya hindi ya guthi kahinda kanini ndugamaga haria ngari na ndaika nyingi muno itari ndanjiriria guthuguma na ndarikia ri ndacokia ri thia ngithugumagira na njira ukarigwo thina waku niki ni prostate kuhingura yakoi na thina ikihinguka na ikihinga ikorwo na thina to ni nyimbu nwanyita mundu ucio akero ena kitagwo benign prostatic hyperplasia iyo ni benign ni kuga tip cancerous nugo ni kuga benign ni kuga tip cancerous no gayo yaku ni nyimbu nwanyita to ni kuri cancerous nyingi twathi na mbere hau mundu ucio athi na mbere mathina ucio mama thugumori ni wetagwo muthiori riu akero mundu ucio ni agire muthiori ni agire mathina ma prostate haya na ndojo a prostate kaingĩ makoro mathina macio nyingi mundu ni uri murimu wa cukari ni affectaga muno akagia retrograde ejaculation andu arĩa mena murimu wa cukari wa mbere mundu wanagia mathina ma prostate ni agiaga yo damage retrograde ejaculation iyo niyo cause ya mbere ya infertility kindu kingi gia kere ni riri ni hindi ya muthuri araruta semen theri ni mo metagwo mai maria makuwa mbegu cio ciari ririkani hari indo igiri ni hari semen na ni hari sperm sperm ni cio mbegu na cio tucita hinya wa mundurume na yo semen ni mai macio macikuaga na no nginya makorwo meho tondu wa riri gikuyugwa njira mundu mundu hagerwo njira na cikoragwo cina base na umenye mutumia ine akoragwo ena kindu gitagwo acid kana pH ya mutumia yo ciarino wa mutumia ni pH ya iguru muno ukuo ri hindi wakora ngae no ya muthuri ni yaruta semen ire iteithagiriria gukua mbegu cio ciari cia muthuri nigetha ethi icirangirite wega ikiruturaga acid ire ethini wa mutumia nigetha riri gabegu kamwe gakinya hari ha fertilization nwanyita uguo no hakoro pH ya mutumia na no ikotari njega ukore mutumia nake ri mai maria makoragwo uciari-ini wake ri ni maruru muno mena acid nyingi muno uguo hinya wa muthuri uri waingira hau ri ni kuragwo uragagwo ugakua ukaga survive na ni hao tuga atiri they should be produced in millions. Haya uguo ni takuga urageria kuga atiriri ati kwina neta president yagithia handu athiaga na escort yake riu nita ucoke umutume eiko uguo umutume athie kuria Somalia umurekererie kundu kwina mbutu ndegani na Al-Shabaab kundu kwina mbutu ndegani kana Al-Shabaab acio uguo no ari kora no ari hinyiririo na egukinya kuria aguthia nikio ona akiheo borithi nyingi cia escort nigetha nyingi ora cingikihotwo haria mbere ri hakorwo we mwenyewe na ringi igiri ithatũ ri ciakinya handu kuria guguthiaga abo kinyire ro hau ndagitari ndugathie kuraya mwiroreri turenda twambe tuikirie hanini no ndirenda twanjiririe kuoya thimu tugicokereria na ngwiririe namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kibugu 7-3-5 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6-3 umwe turaririria maundu mataragiririo muno na ni uhoro wigie ugima mwega wa mwiri wa njira ya uciaria arume noguo niguo turaririria gugu ni tukwenda kuigua ciuria iria wewe nacio ni mathina maria hihi ni mari thina mariko hihi wana tungana namo thiini wa topic ino ndugathie kuraya tugicokereria tu haha na ndagitari ngecu no turaraniria nake rucini ruru ndugathie kuraya turacokereria thutha wa ihinda ritari coho. Thank you muno mwiroreri no tuthiete wega na turariririo horo wigi ugima mwega wa mwiri wa njira ya uciari kuri arume na tuhaha twina ndagitari ngeco kuma Better Health niwe turaraniria nake rucini ruru tuguthi na mbere na ukorwo tukioya ciuria iria we nacio thiini wa njira ya SMS ona thimu tuhurire namba ni gukorwo igikirwo hau uguo TV ni yaku nigetha tukorwo tukimenya mathina maria hihi ungienda makorwo makirorwo na njira ya kinyika na maundu maria hihi ungienda gukorwo ukiuria ndagitari twakorwo twaririria uhoro wa ni twaririria uhoro wa gukorwo ati mundurume ni araremwo ni gukorwo akiteithiriria mutumia wake kana mutumia gukorwo akiohanda na tuuga ti mutumia wiragwo ati ni aragarega kuohanda no nginya tukorwo mieke iyo yeri tukorwo tukimirora equally nigetha tukamenya ati ni mundurume wina thina kana ni mutumia no mothe turakiaria ciarume na waigua maundu maria ndagitari ngecokorwo agitwerethera uhoro wa meta etagwo retrograde ejaculation kana dry ejaculate heho haya riu ri
kuri andu angi nao makoragwo mundu arauga we ria ndacwathie sawa ona mbegu ciake ni arona isawa no mutumia bado ndari arohanda thina ukoragwo no nyende kuga tugire itumiria ciukaine muno ni ithatu ya beto gani retrograde ntwamiriria tuthi enge etagwo oligospermia kana low sperm count ira twagwa uhoro wa oligospermia ri ni kuga atiriri sperm count cia kuri ti ginya ni kiwango kiria kiagirira twagwa ti ginya ni kiwango twagwa atiriri tuga tucitaraga na ml millions per milliliter na tugaga atiriri nigetha mundurume tuge ena mbegu cia kuigana ri ni kuma 15 million sperms per 1 milliliter wanyita na ni kuri githimi gituga atiriri ni 39 million and above per ejaculate ate o he ithiere mweri no ginya twacithima iria ci muoyo ri cikosi kinyite 39 million sperms na no kamwe karethie haria geke fertilization hindi cioka the wa 39 ri per ejaculate ri tuga mundu ucio ena low sperm count akarigitwo na kirutaga atari magitaga oligospermia uguo ni ukora mundu athi weko seminarisis kana guthimwo githimi gia guthima mbegu cia mucio ciari cia mundurume tondu hinya niguo thio gathimwo actually nigatha uthie kwa dagitari amenye thina waku niki amba gukwira ehe tathi undehere akoya container tathi undehere hinya waku ha wikire ha cuba-ini gakai njuke ndi uthime nyone ni milioni cigana arume atu nao ni millionaires macikuaci in millions gutie nero nyani ni muno matari millionaire arume ingi ni millionaire no ni ambego ici kana hinya wa mundurume hindi urakora mundurume uyu millionaire ndakinyitie kiwango gya gwitwa millionaire jiganiru ndakinyitie 39 ero ena low sperm count ni kiu ni kuga atia ni kuga atiriri ati mbegu ciaku cia mundurume ri ti ginya ni kiwango niki tondu hormone ya muthuri ira tumitaga testosterone nayo ni ginya mundu akihoya muthuri mutumia akihoya gwake ni ahoyagire muthuri wake aheo testosterone ya kuigana to level cia testosterone wa mbere nicio cire manufacture nicio cire thondeka mbegu ya muciari kana ya muthuri nigetha ikosi ginya ni kiwango kiria ikiagirire nyingi muthuri ungi wamenyerire gwikenagia na thabuni ira tumitaga masturbation githweri mauga kujichua ama kupiga punyeto hindi ya mundu ucio areka masturbation ri atumaga mbegu ciake cikaumaga cie immature citakinyanirie maturity nyitirira ro hau twambe tuwe thimo kamwira tuthiete na mbere aya ke tuwe thimo ito ya mbere rucini ruru tuigue mwirorerie na kiuria kiriko Kameme TV good morning niyo boro kwero atia gutire na uru na hanini ni horo wa mundu ndagitagwo ke kuma na Naivasha na tuwekena muno ni gutuhurira thimo kia Naivasha ni kwega guko Naivasha ni kwega pio thank you na thayo muingi muno na tugagicokia ngatho ni ndu Kameme TV gwethiite na mbere na gututara umote tini nginya ugima mwega wa mwiri ri ithu tukauga Ngai arathime Kameme na eture muno na ukajithiria ndagitari hau muno ndageitheka muno na ndacokia ngatho ni kiuria giakwa bururi oria ni ingithingwataniro na mutumia wakwa ri da twakirikania ni ukoraga ni da yani heka murara tugakoragwo thiini gagatuma nyende gutinda githii bata munini ona ringi ti bata munini ati ona ko ringi ndaigua guthii bata ona ko ringi ni tutata twiri ugakora kaundu kau ni karangia muno nginya kanjuria ingikondi na thina uriku tani andaririe hau tondu ni ndigagwo muno nginya ngenda kuria kiuria kiu muno no tondu ndagitari hau ri ni andaririe gathina kau kangikorwo handari kiguthingwataniro ngenda gutinda ngithii bata munini muno maita maingi muno ndaririe hau njigue uhoro ucio uri hana thengi muno ni Kiai wa Naivasha buru itu shukran ikara hau mitambo-ini Kiai tuwe thimo ingi hello ala ekauha hathi atia ketuwe na he thimo ingi atiriri munene hello ai ekai korathi atia umuthi Kameme TV hello icio thimo ni ciarengeka thina mbere na gutuhurira thimo namba ni kifungu mugwanja inya kifungu kifungu igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifungu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu twire uria kiuria giaku utuhurire thimo kana utumire SMS namba ni igire imwe imwe inyanya igire nigetha tukorwo tugithie tugicokia ciuria icio rucini ruru tutombe tucokie kiuria giakia itondu gikiri haha metha iguru uhoro wa kurara kuona kuigua ta urenda guthie bata muno kurara ku thutha wa guthie ngwataniro mena mutumia wake kana hindi ya marekenia kimwiri na mutumia wake hindi ya maraka muci hindi ya wa ejaculate ri waigua to guthi kahinda kanini ri ni kuonania thiini wa prostate hari ogwo haingaga mathugumo
na haria thutha wa burada no nginya hambe haro hamenyeke thina ni uriku ungeigua ni unararako umenye ni inflammation kana ni kwani hena infection ci gatagatainde kau tondu murarako uyu urauma ha murarako uyu ri hindi yo tuga bacteria activity kana inflammation kana handu haretwo ni bacteria mathugumo makoo me maruru na bado tugire ona mbegu cia muthui no cireo pH yacio pH ni acidity uguo ha tukira handu hau ata hena kironda kana handu ta hena inflammation ri ni kuraraka hararakaga na tugaga by the way ni very healthy hindi ya muthuri wathie ria ndacio na mutumia waku ungihota gu pass urine the better nigetha aiko mutumia waku auma na infections ira cieko ciatete ku urethra-ini ciuke cithambitio ni mathugumo ugakoragwo na nafathi nini muno ya infection na kio koraga athuri aingi matire mathina ma infection ta atumia tondu urethra ya muthuri ni ndaihu uguo no ahote guthika hinda kanini na infection ile nginya gutwa gwatio ciume no nake mutumia na agitwa urethra yake ni nini cithiete na akaga infections tuguthia na mbere tukerageria uhoro wa low sperm count na ndauga andu aria meka masturbation na andu aria metire kujichua kana kupiga punyeto mundu kana kunina thabuni muci kana gutumora atana maguta ate njamba ethia bafu kali na mathame oigwa go ikaya ku bafu umenye ruku irakaya tondu ni ekenirie na thabuni na hendo uria ko wa mbere ginya kirikari ucio ni murege masturbation wa keri ni uri mathina maingi muno urehaga wa kindu kia mbere kiria ndora maneka masturbation tondu ni addictive no ta kunywa thigara kana njohi kwero mama uginya ni gutiga ugikorwo waneka masturbation no kono watigire ni ukorwo andu ni magia mathina ma premature ejaculation premature ejaculation kuga atiriri na tumeta PE nigatha tugeria tutiathia kuwa cigo ndaihu mundu ucio wa PE kana ucio watugie captain wa PE ri athiaga hende aenda gukeria mutumia wake akoraga ndari na ndaika 2 atarikitie niki gikukorwo na thina tugaga nigetha we uhote kuhingiriria ejaculation kana kurikia urojo uma kuma hakiri-ini from the brain no nginya uhote go connect from the brain nginya njira kana kiini gya kugia mundurume hagia na disconnection ta tuge ringi ni wageire accident ya ukiguthwo mugongo ringi ni wageire mathina ma arthritis ma mugongo ringi ni wekire masturbation ugithukia coordination hena chemical tugagetagwo neurotransmitter gatumagwo from the brain gakerwo we no wona miji njega ira miji ni njega nani ntuguthiria ndashu mwiri waku kaji kwiharia from the brain na tugaga mathina macio mothe mauma handu etagwo pituitary glands na hypothalamus cikoragwo thiini wa brain cia mundu hindi cirakuhe signal cia kwira uguo ri ungiga disconnection no rikoraga no wagia premature ejaculation wathi premature ejaculation ri ni hari kinya handu ugie immature sperms immature ne kuga no waruta mbegu itari ciragimara itari nginyu cia gutuma mutumia ohenda hindi cia tuika immature ri ni kuga wewe mundurume ria ndacu ria kurigiro riko ri riega ndwina thina ringi wewe mundurume ni uthiaga ukarima mafuti 6 na 8 no gwaku mucie no mutura murira gohoro wa twana na athuri ni maturaga me in denial matura me na atumia we urauga atira ni enjwe kaire itura riri nini njamba ya guku maira ma mucie ndutana na njira yegwete no we nduya atiri urutaga rubber bullets kana gutire kindu ungihota kwiyuragira uguo wakora wina thina ucio ni kuri ewe ngino tauga etagwo azoospermia lack of sperm count azoospermia ni zero sperm count ate weri urutaga o mai matheri uraruta me matheri ri matiri undu mangika ni ta mundu ena mucinga ekire rubber bullet ucio ni wa kumakia andu na gukambi no gutire kindu ungihota kwiyuragira uguo ni hakinyite handu wakora arumia acio makoragwo actually ni makora advantage imwe andu aya ni mari hinya muingi muno ukoraga mundu wina azoospermia na oligospermia ni mageragia muno gu perform ginya mucie wakora mundu ucio ni njamba njaga biu itura riu ni wikaine no tondu ena mathina macio ma gukorwo mbegu citinjiganu ri kana ndari ona hanini ri ndangota gutuma mutumia wake ohenda for you to conceive kana mutumia waku nigetha ohenda ri no nginya hakona na maundu meri marathie na makanyitana no nginya hinya wa mundurume uswimite wega nginya handu hetagwo fallopian tube iyo ni mikiha ya mutumia ya uciari na rio itumbe ria mutumia rihote kuma haria ovary-ini riukere nyitane ciigitagwo conception hau no actually hangigea na hindrance o yothe rege mbegu ni cinyihire cia hurirwo bara cioka cia gukinywo na imwe kana rege nduma kana rege mutumia auma na adhesions kana mutumia rio ni akoraga rege ni higanite mikiha yake uciari ni ukora hindi ni hakuya thina wa conception nyingi kuya atumia angi makoragwo na gathina ati mutumia ucio mikiha yake ti higanu biu no to ni agire infection kakaida karaya ri mikiha yake ikiroru ikigea ta ya bumps hindi ya bumps ni kunderaga gabego ka muthuri to ni gacekeri ni kahota guswim gagathi mwena uria conception ya take place wakora mundu uyu ni ohanda no itumbe ria njigukurira hau mukiha-ini egeto ectopic pregnancy tondu ndengihota gucoka haria tugaga niho implantation iteka place thiini wa nda kana nyungu ya mutumia yitirira hau turie kiuria kingi
Miano ekuria mwena wa Kijabi na niratwandikira message rucini ruru guhitukira namba 2112 na akoria atiriri muthuri ena waru imwe no aciarithie muthuri ena waru imwe ri ni kuga atiriri ena ngai imwe ya mundurume na yo ngai ya mundurume no nginya ikorwo a functional igikweka ruta wira no aciarithie no aingĩ ũkoraga atĩrĩ tugaga andũ aingĩ maconceivaga by chances ne odds turaga odds ugo henda cigiriri ni kuongerera cirongera odds cia kucia go conceive ugo henda wina emwe no odds cia kucinini ciwana ta mutumia wina mukiha umwe erege mukio mwe no atinirio ugo ohana mutindano mukio no kora chance ne cinyihaga muno henda mundu ena thina ucio though ni kuga atiriri to nginya akoro ena thina kana to nginya akoro ni agu ni kuona ndagitari angera na ikara muno atari atwa mutumia henda nyongerere hajuga ndege makona thina tago undecided testicles undecided testicles kuga atiriri tufego tutwa muthurire tutikurukire kana ndituurire tukana wanyita kura ati ni ciuraga wakora scrotum ine wakorete twitire ugikura imwe ne yorira ndere yacoka kana cikiura ni ciokaga nda wakora ni acoka nda kana gaka develop ri hindi ya mwana arakura enda ya nyina ri mundurume ri higo na testicles cikuhaniriirie muno ori arathi na mbere na gukura higo cigatirana na maita meri na ciga separate igathi side na mwena na mwena nacio testicles cigaikuruka cikagera thiini wa gatagati ka rwanda rwaikurukira hau thiini cigathika kugwa thiini wa scrotum ciago hau thiini ri ni haga kuhinga wakora muni agire nyamu itagwo genital hernia ati haria ciragarire cigaikuruka hatina hinga tondu ago ni kuhinga wakaigwa mundu akura ndagitari ndakorora ri nyonaga ndaiba muno ukaigwa torira ni kugera hau ndahuna muno ri mara ni macoka makaingirira hau ukaigwa mundu akwa ni ndagitari ingihuna thiini wa scrotum yako eihuraga ikaiba muno hindi yo hena mwanya ucio ri hena nafathi ya kuga tukae tutwa muthuri kana testi cia muthurire kana tufe gutwa mundurume no turire hau na tuingire mundu ucio ena thina umwe hindi ciingira hau umetugire testicles cia mundu kana mbego cia muthuri ciaguo no ikara handu hena heho ciaguo no kona ono ngihutia mundurume uyo hau muci aigwe ne kuigwa ta cihehu hanini kahoka uke hau ri ni environment ira njega muno ya mbego cia muthuri kana hinya wa muthuri gukurira hau ugu hindi ciingira haria thiini ri ciingira environment etari fit ku produce sperms wakora ucio mundu ndangihota ku produce mbegu cio ciari wega tondu haria ciri hena rugari muingi ndo cie thiini wanda na hena rugari muingi muno uguo testosterone kana hormone ya muthuri wakora ndangihota ku produce mbegu cikinye kindu taga maturity aya riu ri tondu ndona riu ni ndina ndagika ingita 3 ngwinya irio iria turiyaga ri ni icungagiriria maundu maingi muno megie health kana megie ugima wa mwiri wa mundu na turaigua ati maundu lifestyle yitu ni uratuma tugie na mirimu mingi muno ta cancer na kina korogoco iria ingi na mirimu iria ingi mingi muno irio iria citumaga mundu kana irio iria turiyaga cigatuma mundu ria ndacu ria kuri kore rikurukite muno gukorwo sperm count yaku ithi na maundu macio ri ni irio iriku iria cithondekaga maundu ma githemba kiu wa mbere tukiamba kuuga kiria githondekaga ri no nginya twambe tugwete kiria kirathukia kiria kirathukia muno andu aitu na arume fatirite ya thuru cokete thi tondu wa kindu kimwe lifestyle munywire witu wa njohi nuna turaria miti gwitwo muguka na njohi jamba ino iraria kamuguka ri igacoka irakaria ifuatanithitie muno ri na andu aingi no marute wira maugi ati ni ngiria kamuguka muthenya ucio ndia hindi ndia amenya mutumia ndari hakuhi tondu ria ndacu ria kwari rikori hotomu tondu hormone yaku ya mundurume no iricoka thi uyu nange uri unywa kanuthu uthia kuruta roko rucini ni okura ni ageire heho tondu naguo mwiri wake ndurahota gukona na level cia testosterone cia kuigana nake mundu ungi uri ya junk foods kana irio iria cina maguta maingi muno mundu rathia karia indo cina cukari muingi muno aturaga aria nagia fast foods irio cia deep fries madathi no uri chipo iria nyingi muno no uri ga sausage no uri thamutha iria nyingi muno hindi urari irio icio cikoragwo na fats kona maguta maingi muno na ne ukoraga mundu ucio araria muriri ucio ni arutaga nginya gata hindi uraruta gatari tugaga neta mundu okite haku muciini uramwenderie kamugunda araka nyumba ya nene muno irahitha nyumba ira yaku irari haria uguo ni ukora nginya njamba ria ndacu ni riacokire nda tondu riri gatambi aka turaruta ri kena maguta maingi muno maguta macio wa mbere tugaga ni getho gena ria ndacu riega no nginya kona supply njega ya thakame ikwago igia gusupply wega igia guthira ndacu ini wega ri wa mbere hinya wa ndurume ndwikona guo wa keri mbegu cia uciari cia kucicokaga thi tondu hormone ya mundurume ndagwa etagwo testosterone idipendaga na uria flow ya thakame ihuana nigetha ukorwo da flow njega ya thakame ri wagirirwo ni kuria ki wagwo ni gutake a lot of zinc irio iria cina zinc muno ta mbegu zinc ukuruta ku mbegu ini
na nĩ njiraga andũ atirĩrĩ handũ ha gũthiĩ gũtũmĩra atĩ atĩ ndathi kũgũra supplement cia zinc ngoria mũndũ atirĩrĩ indo ta ng'ombe cikao cia nyingĩ mũno na calcium ya ng'ombe ndũrĩ wakora ng'ombe ĩkĩheo calcium no nĩ irio iria ĩrĩaga nĩ rutaga iria rĩna calcium nyingĩ ũguo we are what we eat no ti ndawa iria tũratũmĩra thiĩ ũrĩe mũrĩre mwega wĩna zinc no ũmĩone thĩinĩ wa mbegũ nyingĩ mũno mbegũ cia marenge mbegũ cia melon ũgaciona thĩinĩ wa turmeric nĩ ũgaciona thĩinĩ wa mirire mingi muno ya unduire irio nyingi cia unduire cie hinya muingi muno wakora hinde uratumira irio cia unduire ri matunda na ukaria matharu maingi ukaria indo cia amurenda ukaria mboga cimwita cia kienyeji ingi cikorwo cindoro muno hinde uraria manyeni maya marururi mekaga atia mathia magateithiriria kunyihanyihia ira twitaga low density cholesterol kana thakame yaku ri maguta maria moru mareha kinyita thiini wa mikiha makahingania ri mathia makahurwo mahurwo thakame yaku igathie wega muno yathie wega ithie kahura mwiri waku ugacoka wega wakora ni thakame yaku ni racira wega andu mengi ni mari huthira ya over the counter gutia gatawa getagwo blue pill Viagra Viagra niki yekaga gateithagiriria ngoro yaku kuhura thakame no menya na nikio wona ungiuria mundu ucio tumenya atago ni akwira ni njigua ndagitari ndahingana maniuru ndaigua ha throat yako tirangemeria kindu na mutwe wakwa njigua ndi guthiaga atia hindi wahura ri umenye thakame hingo ciothe ithiaga area of priority ithia haria harabatania thakame muno uguo hindi wagatuma yamba gutuma thakame kundu kuria guothe kubatanagia thakame muno thiini wa kuhihia no ikahinga mbikiheo wakora ri gathi mukutoine thiini wa brain ku thakame habatanagia muno ukaigua broadness ukaigua kiuru thagwa utaria niki hindi wathi ukora mundu rume nake ri ria ndacuri yake ntari kawegega yo kawegega no ni kuga atiri mikiha yake ni yahurwo muno ni yahuriririo muno uguo mikiha ni arama tondu ngoro yaku uria huraga thakame ri tiguo gwathie uguo akora mundu rume uyu atatumite gatawa kau ri ni ari mathina maingi muno no ri atwika kuria gwitwo kwa clinic cia Better Health mundu angiuka wabetwa ba gutarira mundu uhoro wa mirire no nginya urie wega secondly no nginya ni tukoragwo na ndawa njega muno okorwo nta icio cia ku boost sperm count hinya wa undurume uhoro wa thakame uria gucera wega uria uigwa rume atiri gatambi twambe tuhurane nako tondu gatambi noko gacungiire maundu maingi muno thiini wa family uria uranenehia nda no guo na ri uria ndacio ria kurihotomaga uguo mwiri waku na ria ndacio is directly proportional to what you eat thank you na exercise mundu macio magoka wega muno ngire mwiri uria wa kamemeti atiriri soma ni kuria kuria ukayole basiba stage ku Better Health ikoragwo ngoragwo ku hingo ciothe mande ginya kiumia na ngirikanie muikari wa kurutagwo thika ngatinda kwa Thursday andu etagwo Rwambogo ugu muikari wa thika mundu macio twariria no ukio mamenya makiria Thursday kuria thika na tukire kiri kingi andu etoka wa Ngware kagwa twakoragwo Mlango Soko nyumba etagwo Alingo Plaza gorofa ya keri nuko maragitari ma Better Health makoragwo hingo ciothe ndimahe Facebook yakwa nigetha mundu kwenda kujetha jethe thi Facebook wandike Gesho wa Boy wa ria ndashu ni riri tukona show rucio Kameme FM thainya ginya thaa 6 torageria uhoro wa mandashu uguo ni wega muno nao erori itu mundu agatunin Kameme FM thainya ginya thaa ukamenya uria tukuni na vitambi ni thank you Gesho thank you ndagitari asante sana kanyamu ge haha twikiraga karagira bathati wega inegene riri koragwo hau rimwe thank you muno murori ni lesson njega muno na ni githomo kiega muno twathoma rucini ruru he maundu maingi muno tutakoragwo tukiarĩrĩria twendete muno kwarĩrĩria uhoro wa atumia tondu na ithuĩ twĩyonaga tutakoragwo na mathĩna matiendaga cio ciario aca maugaga atĩ ni Africans thank you